wa Nimrod Rora Shata. Hiyo ndakora Roiro. Yeah. Yes. He has a very good insight. Arega mwana akinya miaka 18 ri. Umuteithagia ta murata. Ti ta mwana. Nasio lazima. Nasio lazima. Akinya 18 years. Yes. It's responsibility. No, but I'll assist where I can. I'll assist where I can. Now, welcome to the school of hard knocks. Yes. Kamenya maundu ra mathiaga. Yes. Na ana tesa na anateswa. Yes. Teswa. Aikara eraini agacoka raini. Akamenya bururi uria uikarago. Guti indo ciukaga na plata. Asa. Ukurite by the way muthuri umwe ukoretwo agicaka guko online. He has been living in abroad. Yes. Na aicoka o gatagati-ini ri ena kou ri na ni mundu koretwo kind of na koretwo mwe disabled kind of or able differently. Yes. The way twenda ari kumiuga nowadays na agakorwo ati ni mundu ukirutaniirie muno na kou mabũrũri macio ma nanja Netherlands. na ugatagati-ini ri harakati-ini ciake cia maica na muturire ri ukugo ma social media online ri she found a lady. Yes. Do you know ni mundu na komithiri mwace mari one ni igego ria kupiu ukona ni igego ria kupiu no kona ndu andu mambanagiriria na hai kuringana na mapost na maphotos. Exactly. Mari aragutumira akembaniriria na hai kuma hau ni getha riu akiona ka ni mugwika atia ni muguthi na mbere na conversation tondu thina ukoragwo wiri na haha mwakiwa hangimwaru agathirwa niho mahitagiria wamwandikira hai ri ukamwandikira hai na h na i wanyita na kaga kwandikira h na y wanyita conversation niyo ni akinya muico riu it is ni yenyewe niyo yehura ki stop ni yehura full stop. Also need to engage somebody ndakwira hai ri na ukanjira hai wachoka kongerera how are you doing. Yes kunu kukwita conversation wakira hai ni cithiragira hau hai horo cio ni uguthira no ri wikirite how are you doing ri ni waheri iwe ria gugucokeria igatha ngikwire atiriri I'm okay. Yes nwanyita na ko nende tuona nari ngwire atiriri bica o wikirite hau ri ni ndona ni bica ki thaka ni smart kana ngikuria atiri is that you ndona on that profile picture. Yes it is me wagi mwaro wagathiwa ri ohethe nginya gitambaya gya CW na ndaraona muthuri ni conversation poor and only ni poor na ile mekeraga sasa ikakorwo ni sendi ni XA ni cio arekera ngindo kuona ule ukarora kona maundu mange matirekatia matiragomana na matiraringana ni undu woguo no ari no kire andu moe gutwarithia conversation no anyita and that's exactly what happened. He got this lady from Mombasa na akiona ni marahotana akiona bice akiona ni amuguciriria exactly na makoretwo makiaria for almost 14 years 14 na matire monana ni ucia kile mutumia waku riu kwaria online ni mwarite online miaka 14 ucio ni mukagu wagu ukoracie aireta itu ni mathihingizani wagu ukoracie riu in love with somebody but because he's sending some cash here and there. No, he was by the way that is your person. The guy went to an extent ya gutuma bia nigetha magure hando and na place ikigurwo by the way na kiagi kigurwo na agitumirwo maratathi na katuga utitaguo no ni taguo no kia ni kigure na agacoka riu nike gathie to an extent ya gutuma mbeca ciake cia gwaka na riu thutha wa ihinda riu riothe ri aikira kona riu tondu ndagikara na kuria ri riu ni ihinda ria guka ni undu wa gwikata wa gwikarania nake na mutumia wake na nyumba yake iria giakite kora tuika guire Mombasa ni waguo gwetha ndege ya Mombasa tondu kuria Kiembeni kagwitagwo atia kana ni Micomoroni na kou Msambweni na kou Gajoni na kou
koguo ri agwa gwena ku nako Mombasa ndagwire Nairobi acha agwire ki Mombasa nari mweterere ni muhiki wake ni mutumia wake wa 14 years akamwira gwetereire taki yes we oka kwanja ngunyote na ndirenda uke nginyokera na nyumba yaku wanyita wone progress yes and he landed yes like 2 weeks ago he has been crying online yes yeah yes what did he find no ni akorire mugunda atiriri uragikora mugunda na nginya ucio gukuyaga ndanoka ndi aoretie thimu ahothagira sindo account mera DCI akwa DCI gwiraga atiriri ciana iria ciara ku Pumwani ri muthenya umwe ri muthenya umwe rigi Pumwani gutuike ati ciana iria ciaciarwo ni ciana 20 ri wanyita 16 ri igeragira maundu macio riu ciaragerera izo ni that is in a different way inya tu no cigia na munyaka igituika ati no igukorwo cie muoyo ikakuona kugonywo muturire-ini ake maundu ma muthemba ucio akinya kiharo-ini kia ndege ya cukari mundu ekaga atia ithe gukihura na ithe ndugithiaga haria makiria runs nigetha wetere murigo yaku riu gakiuma haria tondu uramenya we wetereire mabango wone mandikitwo ritwa riaku welcome home kata rwajita riu ndona ati andu othe maranya how are you sir anyitete kibango guo umwetereire wagicomoka nuona haria airport ya Mombasa uria koragwo ehana wagicomoka nuonaga haria andu metagirirwo na mabango haria makoragwo na githe tiguo na githe wagicomoka no menyewe woka na international ndunoka na domestic githe tiguo waima kuria mabara waima kuria ruraya ni waradi koguo wetereire bango riandikitwo welcome home na rinyititwo tu ni muhiki waku ucio wonaga mutumia waku 14 years na tondu 14 years gugatuika ati ni mwagura kiana mwaka ni kuga atiriri mbica ciake gutire muthenya utukaga utambite kumithia maita meri matatu na maria guikagiria ma online ndingiona ndukimunyoteire muno miaka 14 miaka 14 kegwe wanongo hagia andu marigwo ndakuhimbeirie ngiraga nawe acirika makena tandi muthukire ni nda umunyitite uregete nake ndi kandi urona riu ugacoka ukauma na bagi ciaku tondu riu woka guikara ku guku riu ni gucoka wacoka riu kuma miaka iyo yothe uratwire na kuthukumaga ukite hariirie indo ciaku ukite riu we woka na nwi bangite kiria wina kio ringi no tutheri tunini hiare tondu gwaka ni wagiakira na mutumia ekuo tondu wagiakira na no nginya ukorwo nake ni ukimuinvestire koguo hena kawira karia arutaga exactly miaka 14 ni mingi wakira hadi kuria wachomoka riu na bagi ciaku wacoka wacomora thimu you whip out the phone so that you can call your baby make a call ni ndio niguo menya kwi mwiritu aragiria mundu thimu-ini na mwiritu ndakoragwo murakaru na ndakoragwo mukenu aikora na sikitika ndakoragwo murakaru ona kwira na sikitika na paririo pika itumiki kosa barakwira tafadhali angalia namba upige tena mundu aikora na sikitika mundu aikora na sikitika ri na githe nagana gukorwo mundu ina kiria tondu nigo sikitika lage sikitika no ngithikiriria mugambo wa muhiki ucio wega ri warikia gwika atiri arikia gukuhe horo ucio ri no umenye ndakoragwo na uru acha ndakoragwo agisikitika we no kuga ugaga and that's exactly what happened he couldn't reach the woman na riu horo gikatia we kinya oguo na riu ho ni horo agithie na mbere gwiturio ni DCI tondu riu kinya mwene thimu weri kuracokire kumenyekana mwene thimu mwene thimu akuite 2012 line iyo riu koguo ni arakeirwo no ni kuratuika ati the DCI ni mathikite mamikite kiria progress muno na ni kurerikana mutumia uria ungikorwo maragia nake ri ona ni muhiku
mutumia muhiku Iko si doga thaka nyina ngari no akorwo akiria mundu ungi o hau na we mundu aruraya na we wi hau kana jira aburu ngona kanyumba no mapocho araruga ku ngari agato irio twega ena muthungu mukuru arathuguna rora kana mundu oya gukumathire kana gukumathire rora amuoneire ku Facebook Saitani ekirite nguya itagwo overdrive. Yes. Ni wekirite. Yes. Things are moving very fast. Ni wori amwiraga nie I'm very single na I'm waiting for you. Yes. Yes. Atoruti hado ani post kana ge post yaga uciana kana kiri. Miaka 14 ne meigece nake ni akiga muno muthuri. Ti gukiga we. Thino gutiri kindu giaku. Ti gukegu. Agwa ndo tacio baithe ona no kondu cio nikuo gatuma ndemwe wa tene na tene. Wega kwirorera ebarabara-ini cia thahabu. We na we mara muiguru utindikitwo na mucengi no nake na gukiria thina muingi thina muno muirage kinyete kwa mundu wa mucengi kaborire thina guku iguru gaikara wega muthuri uthie kiru kia bata tokagira barabara-ini cia thahabu wirorere aria angi mekaga to iguru magitindikwo na mucengi ni Saitani we twende kwenda na uragira barabara-ini cia thahabu no kaige ke hoya ngai ucio wa kinyumbire ningi atendia thina guku thi thina tocio na ngai ndagukiuga ati ndakoheta hakiri ndo ahutherire kiu nikio gigukutuma ohie miaka 14 no if it is 1 year that's agreeable. That was 14 14 ni meingi muno andu magithiaga no gacoka ugeka ati invest in someone. Yes. And you see ucio na ni mwega kaige na kaige andu mara invest kuri andu moi and then wanapigwa na butwa. Yes. Wanapigwa na butwa. Agorire atiriri rigo ciothe riria wi thina ri ndukanaikara igana kwa igana. Ona hari urona ni igana ruta igiri. Ikara na ite 8. Ikara na ite 8. No ne wina handu wina ni uratigia space ya igiri. Ona hari urona ni igana biu. Ne ri yoru. Ni yoru. Ruta cigana igiri. Okorwo wi mucera ithu turutaga 15. Twati wona ite ba. Just in case. Just in case. Eto riu ri. Arugera ngwiciria ni kwenda tucoke magomano to no korwo hihi ona genes ici turithiete ituikite very weak. Yes. Thiri wa chromosomes ira 26 ri ni 23 na 23 cia kuga korwo ni uraheana indo itaramenyekana wega ni ndu by the way chromosomes icio ri ya kuri tirathondeka kiumbe ambacho ni kinastahili kwa kinaishi something that can be able to adapt within a kind of condition. Nakora ikara tondu wa riri wera ru ni urangi makagiriga go mundu atumaga mbia atia na ti mutumia angu uratumira. Yes. Kana ciana cia ati ni mundu muracemania na mundu online. Yes. Ati on either ni muhiki tari wa hiki ingi guko igere ko iguaga guku. Yes. Ugakora ati mundu atendana na mundu iruraya mundu ne atumaga atetereire ati mundu ne woka muhikia na ne amutumagira mbia mundu ucio atia mundu ucio ko ni ta kuiga mbia cia kuekeza bio karanya mwire geta gokiria good life uratumira mundu wiguku mbia na agagutumagira ati mavisa nake we muracenjania mbia na mbica gukuonia ati ni akwendete ni agwetereire ugoka muhikanie thina ona ndetagirira mundu ni thiururukaga